na mugithi tugitongoria na mundu gwetwo Timo wa Esther. Simakia na oye gande kera mojo dokare
reka tunuhe ndoto ndoto na nitore Jesu arotoma Kenyita gokore utoinoke Ndugatoranie ndigana na andu Ungimeoka ndari meora Ndeto cio cititinyaga Ndugathondeke muthingindo Tondu ndari niino enyendete Mekwaria matu tigiara hau cidie Kenyita gokore utoinoke Tugatoranie ndigana na andu Ungimeoka ndari meora Ndeto cio cititinyaga Tugathondeke muthingito Tondu ndari niino enyendete Mekwaria matu tigiara hau cidie Musanai ae sitie Omarira njarunduka mathikiriria Anda musana ae sitie Omarira njarunduka mathikiriria Maragia kwende kwa ukehangae Omarira njarunduka mathikiriria Maragia kwende kwa ukehangae Omarira njarunduka mathikiriria Musana ae sidie Omarira njarunduka mathikiriria Anda musana ae sidie Omarira njarunduka mathikiriria Maharagia kwende kwa ukehangae Omarira njarunduka mathikiriria Maharagia kwende kwa ukehangae Omarira njarunduka mathikiriria Waka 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 Ndani ya nyumba ya Mumbi sana Iko Timo Esther sana Igakwaya irigo soke kwanyu Ikara nitwaririria harayu Oire tuoyo rando masoke kwanyu Oire tuoyo rando masoke kwanyu Kangwira nie ndimoi Nie ndimoi Ona ndirenda mwona ringi Nie ndimoi Ona ndirenda mwona ringi Maniria veka Endaraira matatu siagatanga Angerara natanyo netehando Embi
Divaini kodonda inagandasi Yeda moso karia direnda mwana Yeda moso karia direnda mwana Timaeni niedimoe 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 Ona direnda mwana ringe Niedimoe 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 Ona direnda mwana ringe Ngari nake na igwanjera tendi wonaega Oira mane tendi renda mwona Kinyare toreke ni ediri oe Kinyare toreke ni ediri oe Dimani ni edimoe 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 Ona ni renda mwona rege ni edimoe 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 Ona direnda mwana ringe Nesietora gione andu kwihokana Na maya magantie kamobingi Nondiwa ndona na mundu karakara Naringe torutaga wira nake Kogwa mwendo ndukangue na maitia Kogwa mwendo ndukangue na maitia Ngikwira nie ndimoe Nie ndimoe Nie ndimoe Ona ndirenda mwona ringe Nie ndimoe Nie ndimoe Nie ndimoe Ona ndirenda mwona ringe Aiye Are mamba Ogethie kahingo tereire Ukirekia Are ore wirandike wetereire Hare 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 sitie Hare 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 muthoni Hare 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 sitie Hare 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 muthoni What? Nyumba ya Mobi TV. Iko kitu. Na waigwa kahogo pole. Obira hora gone timu igere hare. Ase what? Ndako menya niende timu ineriku. Biringi yangu homenya kora ngoingeria. Ika ngoingeria ngoruti moitu. Hare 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 sitie. Hare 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 muthoni. Hare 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 sitie Hare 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 muthoni Gai ine waigwa mwago Wa nyumba ya Mobi TV wega Ne waigwa mundu gwetwo Timo Irami byane syakenda kejera Oithine oendere jera igiri Omothe me omothe na rocio nde rocio Agotire muthenya ke agatoke Hare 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 sitie Hare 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 muthoni Hare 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 sitie Hare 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 muthoni
wetagwo Timo wa Esa agĩtereba mũgithi wa nyũmba ya Mũmbi marĩ na toothpick. Ekaire tuko mbega kaigananĩirie maitho mega mawenda methani harĩ ikĩro njega magego nĩ mairia na ndũrĩ mwĩndĩine harĩ mama harĩ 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 citie harĩ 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 mũthoni harĩ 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 citie harĩ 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 mũthoni kĩndo wakwa. Tusemanie viva na nyumba ya Mũmbi ingeitheria mũrĩithi oria viva ingeitheria paunda oria viva
inde wa tete fundi wa mitambo wa tete fundi wa mitambo Koko na nyumba ya Bobby TV Mugithi Kamurutio hapa ndipo mutajinyo reka tuthie mbere ya mugithi tugitongoria na mundu gwitwo Timo wa Esther. Ona nyiretia ngita mbere yaku ngeinda icio ikinjethaga no ni mutu wa mwana. Ona nyiretia ngita mbere yaku ngeinda icio ikinjethaga no ni mutu wa mwana. Ngeragia kugania ngaira iki tunini konda ciraigana no tunini twa mwana. Ngeragia kugania ngaira iki tunini konda ciraigana no tunini twa mwana. Nikaba guthithina uyu gethera mwana ukira guthithina iriagwo ni aiki. Nikaba guthithina uyu gethera mwana ukira guthithina iriagwo ni aiki. Riria ona wira kiinuka muico wa mweri ndungiririkana ciana ona kana mukagua. Murio riria ona wira kiinuka muico wa mweri ndungiririkana ciana ona kana mukagua. Goka nginya mbiva-ini gukwa ikinota mwereo onia maica ma iguru iguru gugikia nduri ona tenio. Goka nginya mbiva-ini gukwa ikinota mwereo onia maica ma iguru iguru gugikia nduri ona teni. Nikaba guthithina uyu gethera mwana gukira guthithina iriagwo ni aiki. Nikaba guthithina uyu gethera mwana gukira guthithina iriagwo ni aiki. Niekoria wiguaga atia ukiruta mbia mondo wanengera muiki na mukaguo ndokiriro. Niekoria wiguaga atia ukiruta mbia mondo wanengera muiki na mukaguo ndokiriro. Hindi ria uri na mbia geria kuhuthira wega thomiria ciana ikure niciga kunyita kiongo. Hindi ria uri na mbia geria kuhuthira wega thomiria ciana ikure niciga kunyita kiongo. No nikaba guthithina uyu gethera mwana gukira guthithina iriagwo ni aiki. Nikaba guthithina uyu gethera mwana gukira guthithina iriagwo ni aiki. Nikaba mwana kihota gukira muiki tondu mwana ni mwega kingatu mwana ni mwega murere athome ndagaguteithia. Mwana ni mwega mwana ni mwega murere athome ndagaguteithia. Kahogwa te muitangi andu arona irongo magekonania no mariuga te muitangi. Woi ne kaba mwana mureithi ne kaba mwana kaunda ne kaba mwana gukira muingi tondu mwana ni mwega mwana ni mwega murere athome ndagaguteithia. Ngerekia ngwira kwina mukingo kabago jiru
warwara ndagukua ngirikia ngoera kwina mukingo kabago tiro tondo warwara ndagukua woi ni kama mwana ukira muingi tondo mwanane mwega murere athome nĩgagũteithia aiye. Ko kehana tamatando ciarũirwo na gĩthurai o ũrĩa wakwarĩria karibu ena bathi o ũrĩa wagũthekia ingĩra na ĩkare thĩ gwakwago gĩtuĩka parking ngari-inĩ emba yothe matinga kinyarari matatũ ona bathi pasona kibi baby kirio na maguru ingeimu yana gicicio ikenda ira parking ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato kĩa gĩcagi kairĩtu no ndakĩraga menyerere mbembe nĩ ndoge kũigua kinya kwanyu waigire nĩ kwakwa atĩndũ ndĩna mũria matatũ mbei ya bathi na thiti chine ciothe no rĩbu thiũte kwenda ndongawa mĩaka igana na mako rona ciari ndĩkũigua ruo ngoro gĩtũma no rĩwondi thutha wa mĩaka mĩingĩ atĩ njũke we kiugo kĩa mũico ndigakarira na rĩkoro mĩrĩirie gwakwa andũ kĩa gũtige ciana cia una thĩna ndakwĩri we mũirĩtu ũkĩndua mũgoki nyingĩ ndariri kana ciana na itiarĩ na mahĩtia arĩ maku wakwa karĩa gakangora ndigagacokia na thutha ndigũgũ kĩra cira wakwagĩ kĩna wega mũrimũ ũyũ tũtigagio hana mwa nĩwangaci mũrimũ ũyũ tũtigagio hana mwa nĩwangaci hapo ndani ya nyumba ya Mobi sana iko Timo West Kiroko Dudimi wapi kura karamo hapo
Wendo nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩyonere. Arĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka notinie ndimo nguga nama niĩ nĩ ndarega. Arĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka notinie ndimo nguga nama niĩ nĩ ndarega. Mũthoni nĩ etĩkĩra kana nĩ arega tũkĩikithanio nawe tuonagĩre hakuhĩ. Mwangi Mũthoni nĩ etĩkĩra kana nĩ arega tũkĩikithanio nawe tuonagĩre hakuhĩ. Notinie ndimo nguga nama niĩ nĩ ndarega. Wandire kĩigo kĩrĩa kĩa mboga kĩigagwo ndũnyũ o mũgũri ũrĩkũ kana agũre na mũgũri ti therũ. Kineke mwena ndĩinũke nĩkwaga gwĩcũrania. Wandire ndutire rĩa karimũ ndukagĩrĩrwo rĩarĩ kineke mwena ndĩinũke nĩkwaga gwĩcũrania. Wakati manye kweli ndio sekani tambia siku. Onakotie kawe mwanake we akili ndogo. Onakotie kawe mwanake we akili ndogo. Uvaile waku ni ukengana we mondo wabata. Uvaile waku ni ukengana we mondo wabata. Kende malondu maku mama maikide kandi. Kende malondu maku mama maikide kandi. Neona idea wakatimba wimanda. Neona idea wakatimba wimanda. Nadino kuma wakatimba kumbaku. Nadino kuma
wakatimba pumbavu wacho wacho wakatimba nejau kana nikokosa masomo wakatimba nejau kana nikokosa masomo naendengela takamani ameya sawa chabibone kwa samia sekondari nene chabibone kwa samia sekondari nene akili yako kwa mbidugu kana ikonywa bangi akili yako kwa mbidugu kana ikonywa bangi neona endia wakatimba emana neona endia wakatimba emana nadina kuma wakatimba pumbavu nadina kuma wakatimba pumbavu ibatinga senga ibi majusi natabie ibatinga senga olai mota paipule ni samba ya mwako olai mota paipule ni samba ya mwako okasia kana netina okeja motoni okasia kana netina okeja motoni okadie kande kikali la busia mololongo okadie kande kikali la busia mololongo neona india wakatimba wimanda neona india wakatimba wimanda nadina kuma wakatimba pumbavu nadina kuma wakatimba pumbavu ate what Timo wacho wacho Timo eke hana wasi ata morome we motumanu Sisiria Julia kande tukwelo nemia tekwelo usune wabia waka duniani tekwelo usune wawa waka duniani nakodio ta sulule osuno kumbavu nakodio ta sulule osuno sumbavu nakosia kana noketa isanelana nakosia kana noketa isanelana neona edia wakatimba wemana neona edia wakatimba wemana nadina koma wakatimba pumbavu nadina koma wakatimba pumbavu gata wakambura wakijama zako eja mwana wake babi Timo subia inka kihato wajambura wakijambiba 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 wakijambiba